Ndirĩ ndĩratiga kwĩra andũ, andũ mahoe mũno nĩ ũndũ wa 2027. Na 2027 ĩkiuga nĩ gũkinya, gũgũkorwo na kĩhuhũkanio kĩnene mũno, kĩnene gĩtarĩ kĩonekana, tiga kĩrĩa kĩarĩ kuo hĩndĩ ya 2022. Ona tiga kĩrĩa kĩarĩ kuo makĩoya ũthamaki rita rĩa mbere na Uhuru, gũgũkorwo na kĩhuhũkanio gĩtarĩ kĩonekana na nĩ kĩũru, na kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na andũ aingĩ. Andũ aitũ rekei ndĩmwĩre, maũndũ maya ma siasa, rekei andũ arĩa matetaga matete marĩ aiki na kũu, inyuĩ ehererai siasa. Ithuĩ mweterere kana ithuĩ tweterere mweri 27, ah, 2027 tweterere hĩndĩ ĩyo tũthiĩ tũthurane tũthure mũndũ ũrĩa tũkwenda tondũ kwĩna kĩhuhũkanio gĩtarĩ kĩega. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, barũthi ndakwĩra nĩ ikũmbũrana. Ĩĩ nĩ ikũmbũrana. Na Mount Kenya ndĩramĩiguĩra tha mũno. Ũi narĩ korwo mwaigua ma Ngai. Narĩ korwo mwona kĩrĩa kĩ mbere, narĩ korwo Mount Kenya no korwo kũrĩ andũ moheirio nĩ roho mũru wa kũmagũithia na kũmaconora nĩ Mount Kenya. Kwĩna roho ũtarĩ mwega, na ndakwĩra na nĩ ndĩrarĩtie rĩngĩ na ngũthiĩ njarĩtie.